children because of their social status. They were abused. They were given little money. Foreigners used NHIF. I'm reading the report. They used NHIF money to treat foreigners. Alafu wewe unaenda kuhaya lawyers, unafikiri unaenda kutisha sisi. If it means us revoking that citizenship, because your citizenship is not by birth, we will revoke the citizenship, we will close your hospitals, and we will deport you. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na rĩu nĩ arenda gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 David Maraga nĩ okĩrĩire thirikari kumana na tabarĩra cia kũhũrana njeki iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere akiuga ici nĩ mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Akĩaria mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Maraga augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrarũmbũyania na Akenya na nikio itakoretwo ikirũmĩrĩra watho. Rĩu akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, tũrĩa twamenyithio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ũmũthĩ nĩ akinyirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũcemanio-inĩ wa kwaranĩria na mũingĩ na kũmauha kũnyita mbaru kĩoneki gĩake gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi ta president gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Maraga nĩ okĩrĩire thirikari nĩ tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithia na mbere cia kũhũrana njeki igĩtongorio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, akiuga mbeca iria iraheo mũingĩ nĩ cia kũiywo no ti tabarĩra cia kũguna mũingĩ irongoreirio. Hii mambo mnaambiwa ati empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1000? Hiyo unapewa, itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mmeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment, ndio wale ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthukĩrwo thingira wa iregi o mwaka, Maraga augĩte mbeca ici nĩ nyingĩ rĩrĩa bũrũri ũtarĩ na mbeca cia mathomo hamwe na cia motungata ma ũrigitani. 12 billion shillings inaenda kwa State House mwaka moja, na huyo kijana akapiga hesabu akasema ili hiyo pesa ikwishe, hiyo pesa mnatakikana kutumia milioni 32 kwa siku moja. Sasa vijana wetu hawaendi shule, hospitali zimesimama. Mnajua, mmeona pahali pesa inaenda shule ambao hasiko, ile department zingine ya serikali inapewa pesa ambayo haihitaji, hiyo pesa inaporwa. Akĩendia kĩoneki gĩake, Maraga arũgamĩte na mĩthingi ya kũrũmĩrĩra gatiba hamwe na kũrehe ũigananu harĩ mawĩra ma thirikari, gũkũ akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri. Reset the constitution. Hiyo ni kusema turudi kwa katiba yetu. Hatuna haja ya kutengeneza katiba ingine. Hatuna haja ya kutengeneza ati sheria. Kenya iko na sheria timamu. Ile ambao haifanyiki ni kuitekeleza. Mkinikubalia wa Kenya wenzangu, ndawalindia mali yenu. Maraga augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩagarara gatiba maũndũ-inĩ matiganĩte na kwaga gũthingata ihoto cia ũmũndũ, kũrĩa okĩrĩire mĩario ya President William Ruto ya kuga arũrũngani makarathagwo magũrũ. The Constitution of Kenya says torture and degrading inhuman treatment is unconstitutional. Freedom of speech, right of trial. Nimeona watu sasa vijana wetu wanapelekwa
Kahawa Low-Courts, kwa sababu huko ndio terrorism. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu nĩ oretie ũthuthuria mwerũ wa mbĩkwo igũrũ rĩgiĩ ũgũri wa cukari ũtakinyanĩirie ikĩro ũrĩa wambĩrĩirie kwenderio a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Kalonzo na mwena wa mũng'ethanĩro, rũhonge rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa indo KEBS nĩ rũbatiĩ nĩ gwĩkwo ũthuthuria wa kinyi kuona nĩruo rwahĩtũkirie cukari ũyũ kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu Kalonzo akiuga atĩ cukari ũyũ nĩ wathimĩtwo ũtanauma bũrũri-inĩ wa Brazil na ũkĩrĩkana ndũrakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩrwo nĩ andũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũmũthĩ ũtongoretie amemba kĩama gĩkĩ harĩ ũcenjia wa rĩtwa rĩa kĩama gĩkĩ ofici-inĩ cia mwandĩkithia wa ciama. Kalonzo acoka ũteti-inĩ agĩtwarithia na mbere ndereti ĩrĩa ĩrambĩrĩirio mũthenya wa ira nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ya gwĩkwo ũgũri wa cukari ũtakinyanĩirie ikĩro kuma bũrũri wa Brazil. Rĩu Kalonzo akiuga ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ. But we don't want Kenyans poisoned. Sugar that has been from the port of origin, right, in Brazil, declared unfit for human consumption, and you bring it even without proper documentation because it has to serve certain political gains. Oho nĩ amũrĩkĩte rũhonge rwa ũthũrimi wa indo rwa KEBS akiuga nĩ rũhingĩire maitho cukari ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ tani 25,000 na ũrĩa ũratanya gũtwarwo kĩganda-inĩ kĩmwe na gũcoka gwĩkĩrwo bagiti-inĩ. Rĩu Kalonzo akĩendekithia ũthuthuria wa thogora ĩno makĩria harĩ rũhonge rũrũ. Kenya Bureau of Standards, even them will be subject to scrutiny. It is standard, deny everything, but we have very solid information kutoka kwenyewe from the port of origin to where we are, even the offloading taking place, we have been following. So Kenyans should be aware. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa KEBS nĩ rũkararĩtie ndeto ĩno rũkiuga gũtirĩ ũndũ ta ũyũ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri. Rĩu rũgĩtarĩria atĩ mĩario ya mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtuhũki ũtarĩ na ũma o wothe. Comrades power, no mercy no more. Oho Kalonzo nĩ amenereirie cikaro iria ikoretwo igĩtongorio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki cia kũhũra mũingĩ njeki, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũmwe na kũheana mahaki kũrĩ mũingĩ na itanya rĩa kwĩgwatĩra kura ciao. Kenya Kwanza are busy bribing en masse, massive bribery. In fact, they are in violation of elections if they were doing this during an election period, of course. I think that's why they are desperate. They're completely desperate to think they can bribe voters up front. Because Kenyans are ready for that. It's their money, their taxation, so they will take it and they will not tell anybody thank you. And if you now see mama anachukua 64 shillings na ile ametumia bus fare kuja kufuatia empowerment ni 200, 300, anaingia hasara hapo. What empowerment is this? Kĩama kĩa Wiper no kĩranĩire kwambĩka kambĩini ya kwararamia ũnyiti mbaru wakĩo, rĩu gĩkĩranĩra kũmba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, ũmũthĩ gĩgĩcenjia rĩtwa kuma Wiper Democratic Movement kũrĩa rĩu kĩrĩkũrĩkanaga ta Wiper Patriotic Front. This is why we even have front, taking into account the patriotic spirit of the Gen Zs. And so we are open to receive new members. We continue to strengthen, expand the space, make it a truly national patriotic movement. And we're going to expand this movement to make it countrywide. The party will field the candidates everywhere in the republic. Hadi Kameme TV rĩtũra nĩ Bataro wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri mbere ya magũrĩte mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karũa maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩtekũrũmbũiya mũrĩmi wa Mwea. Riri thirikari ĩgũrĩte mũcere tani 500 kuma na nja wa bũrũri rĩrĩa makonia 48,000 marĩ thitoo-inĩ ya Mwea. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩyumĩrĩtie gũkĩra itua rĩrĩ. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte mũcere wa arĩmi a Mwea ũrathũkĩra thitoo, thirikari ĩkĩrehe mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri. Serikali ambao it doesn't care about its people.
It cares about people from other countries. Hiyo mchere wanaleta imetoka mbinguni? Si imelimwa na inchi watu wengine huko? Sasa serikali inatachirisha watu wa ng'ambo, na sisi hapa mchere niliona kwa gazeti na mama wamesema hapa michere yenu si inaharibikia masito. Maraga augite mucere uyu wititio ni atongoria thirikari-ini makirongoria kuigwo gwa thito cia Mwea. Nataka mfuate hii, muone ni nani analeta hiyo mchere, ni nani anaimport hiyo mchere kutoka nchi, ndio muelewe kile kitu nilikuwa nawaambia. Serikali ambao tuko nayo ni ya kupora, inafunga hapa, inawaambia nyinyi fungeni masito yenu, wacha tulete mchere kutoka nje. Nake mutongori wa kiama gia PLP Martha Karua augite thirikari ithiite na mbere na kuinyereria murimi wa mucere guku bururi-ini na kwa gutagikira mathina maria makureirie arimi maitho ta wagi wa thoko. Mucere uretetwo Mombasa kwa wingi gutesa andu a Mwea. Riboti ni gukorwo ukimekana igukinyira na njira igwete thiini wa mohoro maitu matha ithatu no kwa ihinda riri mwiroreri wa Kameme TV tutanamba guikiria njitikiria ngumenyithia ati riu kwigira na mucii wa kiriu ni kuhotithitio muno na wenda kumenya njira njega ya gwaka mucii na kugemia na njira cia kiriu. Kameme TV riu nire kurehagira tabarira iria ire kuheaga maundu maya mothe, na tabarira ino nio twake mucii waku iri gukinyagira oro muthenya wa kiumia kuma thaa 2 nginya thaa 3 ithaa rigima ria kumenyithio maundu mege maini na uria ungigwatira mucii. Tabarira ino nio twake mucii cemania na mutabariri wa wegatu niwe Nancy Muthoni agikuonia njira mwanya cia gwikira kana kwigira na mucii waku, na to mucii ni mucii wa kiriu. Ona wewe diaspora riu ni ukugia na umenyo mwega ukurane makinya maria ungikinya kwigira mucii ona we kuria mabururi-ini ma ugeni-ini. Iyo ni tabarira iri gukinyagira oro thaa 2 nginya thaa 3 muthenya wa kiumia. Twambe tuikirie oro hanini ni turacokereria idaritari show. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Jumamosi mwezi August. Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro matura-ini na ngwataniro ya urumwe wa gitaro kia Afrika ya irathiro EAC rungu rwa utongoria President William Ruto ni matabanirie mucemanio na ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro SADC na kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ wa DRC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta gũkũ Nairobi kwarĩrĩria njĩra cia gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Mucemanio ũyũ utabanirio ihinda rinini tu thutha wa atongoria aya kũiguithanĩria kũrehe hamwe ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio gũkũ Nairobi na Luanda na gũthondeka njĩra ĩmwe ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa DRC. Bica cia President wa tene Uhuru Kenyatta arĩ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ kwa rita rĩa mbere kuma rĩrĩa aumire kũu tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 citumire nĩmĩ cia Kenya ciĩthiore mĩario-inĩ ya gwetha gĩtũmi gĩake gũcemania na President William Ruto. Up to this juncture, Your Excellencies, no Uhuru auma umwe wa atongoria ya gĩtaro kĩa Afrika irathĩro EAC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President William Ruto arĩa magũcemanĩtie na runao kuma ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro SADC na agenda nene yuma ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ wa DRC Congo. This was born out of the realization by the EAC and SADC leaders that recent escalation in violence in parts of eastern DRC, including North and South Kivu, have inflicted immense suffering, mass displacement, and triggered concerns about the stability of our region. It was further informed by the recognition that a political solution was the only viable path to resolving the conflict. Uhuru niwe akoretwo agitongoria mĩario ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ wa DRC kũgerera mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ Nairobi na President Ruto akĩaria hamwe na mũrunawe wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa nĩoririe kũgĩe na njĩra ĩmwe ya kũhũthĩka kũnina ndũgamano ithũĩro rĩa bũrũri wa DRC. We call for the urgent merger of the Nairobi and Luanda peace processes into a single coherent and harmonized EAC SADC peace process to serve as a comprehensive Africa-led political process to address the underlying issues fueling the conflict. It is paramount to capitalize on any breakthrough or progress that can bring peace and stability to our member countries. However, there is a need for better coordination and more coherence if we are to succeed in the implementation process of those agreements. Besides, the Commission urges all stakeholders to tackle the root causes of the problem in a holistic manner. Rĩu mũtaratara ũrĩa ũiguanĩirwo gũkuruhania EAC, SADC na AU na ũkũheana mwerekera ũmwe na ũtigĩrĩre atĩ mĩario ya nyititemi yothe nĩ yakuruhanio. We will be considering proposals on a framework for the merger of these processes, the terms of reference for the facilitators, and the process design for inclusive mediation process in Eastern DRC from our technical teams drawn from EAC, SADC, and AU based on our earlier directives. Arĩa mamũrĩtwo gũteithĩrĩria mĩario ĩno kuma ngwatanĩro ici ithatũ nĩ marĩkĩtie kwarĩra mũtaratara wa ũrĩa mĩena ĩrĩa ĩrang'ethanĩra ĩgũkuruhanio mĩario-inĩ ĩno. It is both important and urgent to broker a comprehensive and inclusive permanent ceasefire that involves all relevant parties. Such a step is essential for the delivery of the much needed humanitarian assistance. We are encouraged by the emerging extra-regional diplomatic momentum and the key milestones registered through the Washington and the Doha initiatives that have resulted in structured commitments by the primary parties to the conflict in Eastern DRC. President Ruto nĩonanĩtie mwĩhoko mũnene wa atĩ kũgerera njĩra nyandandũku ya gũkuruhania ataaramu a ũbarũthi nĩguo kũgĩa na umithio mĩario-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thirikari ya Nyandarua nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ wa Ngugi. Thabarĩ ya gũtuĩkania wodi cia Leshau, Pondo na Kereita mwena wa Ndaragwa
irorete kuhutha thutha wa thirikari ya gavana Kiarie Badilisha kwambika mihango ya waki wa barabara igire iria itwikanirie matura maya. Waki uria uthurimitwo ni mwandiki ruhonge-ini rwa barabara Peter Karanja. Aikari a matura maya maria magukorwo makigunika na barabara ici ni matariirie mathina maria makoretwo makigerera makiuga riu makuhota kugacirithia tabarira cia urimi na githomo. Barabara ino ni njeru itari yenjwo na ni bara irendwo inyitanie maundu maingi muno kunyitithania andu aingi muno mwena uyu wa kwa Godani niyo kuria Kamukunji kuri Nyakenyua ona ino ya Karai ni matuthodekeiire bara ino ni tondu bara ino ni koretwo iri kigio kana gitango hari aikari aitura riri ria Nairobi. Wa mbere kumiria mirigo, wa keri cukuru ino ni huthagirwo ni ciana ithomagira cukuru wa TVET Ndaragwa haha na ikoretwo iri gitango muno. Mwena-ini wake Karanja ni eranire gukuruhania mbeu njithi kuhingura barabara mwena uyu wa Ndaragwa, akiuria aikari aria mahatikite barabara gucihingura niguo igacirithio. Tukoretwo giaka barabara ici guku thiini wa wodi ya Kirita na wodi ringi thiini wa Nyandarua ni tuhucicaga muingi wa itura riu tugatigirira riria tuguka ikinya riu ringi ria guita mahiga barabara ino nio megukorwo magituteithia na gutigirira mahiga macio ni maharaganio wega. Ona riria tugukorwo tugietha mahiga aikaria matura ma no maritwira kuria kware ciao ire na nigetha tukagura mahiga macio kuma kuri o wodi iyo kana itura riri na nigetha uguni uria ngiumana na uhoro ucio ugatigwo muhuko wa muikari wa guku. Mwena wa atongoria mwena wa Ndaragwa ni matugiritie unyitaniri wa atongoria hari kugacirithia tabarira cia ukuria. Aikari aya ni marihotaga kuringa na magathi mwena uyu ungi wakorwo ni kiria marari magatwara mwena uyu ungi gikario ni ciana ici cia TVET. Nacio ciana cia TVET cienda kaundu cigoka itura riri ni makumagurira akorwo ni thukuma menacio, wakorwo ni iria riu, wakorwo nginya ni matumbi makamagurira. Koguo kuhingura bara ni gukirietaga economic value thiini wa itura na ingi mahoya mathie na mbere uguo tondu ni maturuta ukombo-ini munene muno tutiraumagiria iria na indo citu cia migunda. Kiribotera Kameme TV jitagwo Wahu Wangugi. Riboti yo niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro matura-ini hwaini wa omothe muroreri wa Kameme TV no ni ngwenda ngwirire ati ciihanda thaa 3 ni tugukunengereria mutamburuko mugima na tugukorwo tulio nawe. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri, tumana Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ciko tucemanie thaa 3. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo